Ĩgiĩ nginya nĩ anjĩra ena gĩthomo kĩa mwanya atũharĩirie kĩa kĩndũ ndagĩka 5 ũguo thĩinĩ wa mathaa make marĩa arĩhĩire ma atĩ no agũthomithie mũtaratara mwega wa kũgũra mũgũnda. Ũngĩkorwo na kĩũria kana woni kana ona kaũndũ gothe ũngĩenda gũteithia gũteithĩka nako makĩria ga kuma gwa kambuni ĩno ya Golden Dreams, na njia kũndũmĩra kĩũria gĩaku, namba itũ ya SMS nĩ 22444. Ona gũtuĩka nĩ egũkũhe namba yaku ĩrĩa ũrenda kwaranĩria nao thaa ici rĩngĩ ta rĩu, tondũ mũguĩ wa ũtukũ ũcokagia ũtukũ, angĩkorwo wĩna ũndũ ũrenda, angĩkorwo nĩ kĩndũ ũkwendaga thaa ici rĩ, noguo president nĩ aiga andũ maige na maigithie nĩgetha tũkĩrore nĩ atĩa ũngĩgĩteithĩka. Tambe ũhe namba yaku no tarĩ ũratũgeithia. 0718 0718 00 00 44 44 55. Nĩgetha mũndũ ũrĩa ũngĩenda kwaranagĩria na andũ aku rĩ, tũrĩ o haha rĩ, tondũ ũkũgwe tondũ aririkane rĩngĩ, ndingĩacokia ariganwo rĩ, tondũ nĩkwenda kumagara. Nĩguo. Rĩu arĩgĩrie nao thaa ici tũraria nawe kũhana atĩa? Nĩ andĩke namba ĩyo rĩngĩ. 0718 00 44 55. Ndina ũru Njoroge wa Gĩthĩnji. Ngacokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa gũkuona rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũrĩ mũgima na ũrĩ na mayũ. Na reke ngwĩre, ũgima wa muoyo ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Na nĩ kĩheo kĩrĩa kĩnene mũno Ngai angĩkũrokeria. Ngai nĩ atũtwara January, atũtwara February, Imagine. atũtwara March. Rĩu ta inyuĩ wĩta Golden Dreams, ĩno nĩ quarter ya mbere yathira ya mwaka, ĩkoretwo ĩhana atĩa? Quarter ya mbere nĩ inĩkĩrĩra wa mbere, tũkamba tũgacokeria Ngai witũ ngatho na nyambe ngeithie mwĩrori wothe wa Inoro Rũcinĩ na thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Inoro Rũcinĩ. Njĩtagwo Fred Kahũra, o taguo Njoroge wa Gĩthĩnji akorwo akiuga, ngorwo ndĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited. Tũkoragwo kũrĩa mwena wa Rũirũ, BD House, ngoroba nĩ ya gatatũ. Koguo ũgĩkenda kwenda kwaranĩria na ithuĩ kana gũtũcerera, no ũtwarithie no namba ĩyo, 0718 004455. Ngamũcokeria ngatho inyuĩ mũrĩ andũ a kerĩ thutha wa Ngai, tondũ Ngai nĩwe the sovereign power, kana nĩwe ũtũmĩte tũkinye hau. Reke ngwĩre, Njoroge, tumĩte ũkunderu-inĩ wa mahinda. Na ririkana na ithuĩ twĩ ta kambuni ya Golden Dream rĩ, ngwĩciria nĩ ithuĩ tũbirĩte ũrĩa seasons cithiaga. Nĩkĩ twambirie hĩndĩ ya COVID, tũroka ithurano, tũracoka tũroka maandamano. Kwanza kĩu wagweta thutha. Reke ngwĩre, no Ngai nĩ mwĩhokeku kũrĩ arĩa mamwĩhokete. Ngwĩre atĩrĩrĩ, Njoroge, ona andũ acio kana thirikari kũrũgamia kana mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ kũrĩa gwĩgũthanĩra gĩthũri rĩ, ngumo na ũgoci nĩ kũrĩ Ngai. Rĩmwe rĩ, Ngai nĩ arekagĩrĩria na rĩmwe rĩ nĩ aroraga ciana ciake akenda gũcokanĩria. Tha cia Ngai nĩcio citũmĩte tũkorwo tũrĩ haha. Koguo ngumo na ũgoci nĩ kũrĩ Ngai. First quarter nĩ inĩkĩrĩra ndĩrarĩ hũthũ. Nĩ nĩ hĩndĩ ya gũ-stabilize thirikari na no tũrakĩragwo thirikari gũtirarĩ ona kĩ. Rĩu koguo menya gũtirĩ ciringi ona ĩmwe ĩrathiriũkaga. Ngwĩciria nginya ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ wathoma nginya kaunti iria nyingĩ mũno matarĩhĩtwo mĩcara yao. Koguo ũkamenya atĩrĩrĩ, nĩ gũkoretwo kwĩna ũkunderu wa mbeca gũkorwo ĩgĩthiũrũrũka kana gũkoretwo gũtarĩ mbeca. No rĩrĩ, kũrĩ arĩa mehokete Ngai rĩ, gũtirĩ hĩndĩ nao marĩ kĩrĩma-inĩ kĩrĩra. Koguo nĩ tũracokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa nginya hau tũkinyĩte, na ndĩmũcokerie inyuĩ othe aigithia othe a kambuni ya Golden Dream, tondũ mũtirĩ mwakua ngoro na mũtirĩ mwatũtiganĩria. Ndĩmwĩre mũrĩ andũ a bata mũno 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 mũno, arĩa me bũrũri-inĩ ũyũ na arĩa me nja wa bũrũri. Andũ a diaspora aingĩ mũno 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 matwĩroragĩra na maigithagia hamwe na ithuĩ. Na tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kũigithia rĩ, ngwĩciria hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgaine rĩ, twaragia ũhoro wĩgiĩ Shani Gardens. Rĩu ũmũthĩ tũraria gũtirĩ Shani Gardens. Ũcio ti Ngai? Nĩ ciathira. Twaragia ũhoro wa hĩndĩ ĩyo twĩ nawe haha Dithemba, kana mweri 11 ũgĩũka kũinĩkĩrĩra rĩ, rĩrĩa ndakwĩraga nĩ tũgũkorwo tũkĩheana title rĩ, twaragia ũhoro wĩgiĩ project twakorwo twahingũra Furaha Gardens phase 3 kũrĩa mwena wa Nanyuki. Thaa ici ĩtigarĩte mburoti 3 kana mburoti 5. Ũcio ti Ngai? Nĩ Ngai. Rĩrĩa twĩrĩgaine nawe haha rĩ, twaragia atĩrĩrĩ, andũ a Amana Gardens kũrĩa mwena wa Malindi rĩ, nĩ tũkamahe title. Twamatwarire ona andũ makiuga January nĩ kũrĩ riũa na kana January nĩ kũrĩ ũmũ kana January hihi maũndũ marĩa magĩkoragwo kuo. Twamatwarire mweri 29 wa January, tũkĩmatwara, tũkĩmonia mĩgũnda yao na tũkĩmahera title kũrĩa mwena wa Malindi. Ũcio ti Ngai? Nĩ Ngai. Koguo rĩ, tũngĩ onakorwo o ũrĩa gwaikara rĩ, tũngĩcoka tũkiuge atĩa? No tugire nĩ Ngai. Ngumo na ũgoci nĩ kũrĩ Koguo Ngai. quarter ĩyo no mwagiginyana. Ĩ ĩna moritũ macio. Quarter ĩno ya kerĩ ya kuma mweri ũyũ wena, wetano na wetandatũ rĩ, Golden Dream mũrenda atĩa? Rĩu nĩ wĩra. Hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu. Rĩu reke ngwĩre, nĩ tũkũnjita moko na rĩu tũrauga rĩu nĩ ihinda rĩa kũrutĩra andũ wĩra. Nyambe njĩre atĩrĩrĩ, andũ arĩa a mbere mũno ingĩamba kũhutia thĩinĩ wa quarter ĩno rĩu twaingĩra rĩ, thĩinĩ wa second quarter ĩno twaingĩra rĩ, nĩ andũ a Furaha Gardens phase 3. Nĩ kũrĩ andũ ta Wacira kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ na andũ aingĩ mũno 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 twereire ũhoro wĩgiĩ title ciao tũgĩũka tũkĩingĩra mweri ũyũ wena. Ndĩmere atĩrĩrĩ, twĩna igongona inene mũno tũmaharĩrĩirie na tũkorwo tũkĩmeretha, no ndĩmere title ciao actually numbers, namba nĩ ciraheirwo. Title cia Furaha Gardens phase 3 rĩ, nĩ ciraheirwo namba. Koguo mweri ũyũ ũtanathira, nĩ ngũcoka haha rĩ, mweri ũyũ ũtanathira rĩ, title ciao megũkorwo marĩ nacio. Kũ rĩu gũkũ nĩ cia mwena ũrĩkũ? Nanyuki. Nanyuki. Ĩrĩa twekire open Nanyuki date na- wanjirie yetagwo atĩa? Furaha Gardens phase 3. Ĩĩ. Title ciao nĩ igũkorwo citiarĩ. Nona tuki nona ngĩcoka haha, tondũ ngĩcoka mweri ũyũ ũtanathira, title ciao cigũkorwo cirĩ nyumu. Actually, by next week it is very very possible. No ngwenda kũmerĩra tũgĩkinyĩrie mũico wa mweri ũyũ, title cianyu inyuothe, title cianyu cikorwo cigũkorwo ciumĩte, tondũ ithuĩ kũrĩa DNA itũ nĩ title. Na ngwĩciria hĩndĩ ciothe ndoka haha twaragia ciĩgiĩ title. Njaragia ciĩgiĩ title nĩkĩ, bwana Njoroge? Tondũ mũthenya ũmũthĩ ona ingĩkũnengera rĩthiti rĩ, muthenya ũmũthĩ ona ingĩkũnengera ballot rĩ, muthenya ũmũthĩ ona ingĩkũnengera certificate rĩ, ndarurumũkia kĩronda kĩrĩa hihi wanakorwo ũrĩ nakĩo thĩinĩ wa rĩrĩa wanate mbeca, na ti gũte rĩrĩa mbeca ciaku cianarĩo. Koguo nyendaga gũsisitiza tondũ title nĩyo document ya mũico, is the last document ũngĩnengerwo nĩ mũndũ rĩrĩa meka transaction ya mũgũnda, na nĩyo security yaku ya kuonania atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndenyitĩire kana mũgũnda ũyũ nĩ ngũrĩte. Na njĩraga andũ atĩrĩrĩ, iga indo ici ithatũ cikorwo ciĩ moko-inĩ maku. Number one, ndũkae kũrĩha mbeca cash kwa Golden Dream, ikia bengi. Na wĩke copy ya karithiti kau wĩikarage nako. Number two, ige ũka woe agreement. Agreement nĩ kandarathi ka Njoroge wa Gĩthĩnji na kambuni ya Golden Dream, ti Fred Kahũra, Njoroge wa Gĩthĩnji na kĩ na kambuni ya Golden Dream, atĩ it is a willing buyer, a willing seller. We niwe wagũra na ndũnagũra ũthinĩkĩrĩirio, ndũnagũra nĩ ũrona. Hĩndĩ ĩrĩa tũrehitithagia ateti kũreragwo atĩa? No nginya ũkorwo a person of sound mind. Yani hakiri ciaku ciĩ sawa. Yes. Atĩ ti gũtindĩkĩrĩrio watindĩkĩrĩrio, nĩwe werutĩra na waiga nĩ ũkũhota. Yes. Koguo rĩ, we niwe woka wona mũgũnda na wagũra. Na njokerie arĩa aingĩ mũno megũkũ bũrũri na menja wa bũrũri magũra nginya matonete. Reke ngwĩre, Njoroge, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gwĩtĩkio nĩ andũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kĩndũ gĩtagwo gwĩtĩkĩrĩka. Na kwĩhokwo. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwĩhokwo. Reke ngwĩre, ndũngĩhokwo na kĩndũ kĩene angĩkorwo ndwĩhokekete na gĩaku. No nginya wambe wĩhokeke. Ndũngĩiya mũhuko ũyũ wĩkĩre mũhuko ũyũ ũngĩ, tondũ nowe. Koguo ũngĩiya ngiri mũhuko ũyũ ũhenagie guoko gũkũ kũngĩ kwĩna ngiri rĩ, nĩ harĩa wanyihanyihia mũhuko ũyũ no cirĩ mwĩrĩ-inĩ waku kana akaunti-inĩ yaku. Koguo nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo kwĩhokwo, kwĩhokeka na kwĩhokerwo. Kwĩhokwo nĩwe wambe wĩhokeke. Kwĩhokerwo nĩ kwĩhokerwo. Ta rĩu nona ihinda rĩrĩ twĩhokeirwo ithaa rĩrĩ. Njoroge wa Gĩthĩnji ehokeirwo ithaa rĩrĩ ũhost Golden Dream. Na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo kwĩhokerwo indo ciene. Indo ciene rĩ, ithuĩ twĩhokeirwo mbeca, na ithuĩ transition ĩkorwo ĩhana atĩa? Nĩ rĩrĩa twamanengera title deed. Koguo DNA itũ, na njokere rĩngĩ, nĩ title. Ha nĩ njũĩ wĩna lesson ũtũbangĩire ya kana ũtũthagathageire ya mũtaratara ũcio wa kũgũra mũgũnda. Mũndũ akenda kũgũra mũgũnda ekaga atĩa nĩgetha ona akorirwo nĩ mathĩna macio tũkĩte gũkora atĩ haha nĩ ningĩ nĩ harehe thĩna? No nĩ ũranjĩra nĩ ũracoka Matu, na Matu nĩkuo tũire. Matu nĩ tũire, nĩ gũcoka ũracoka na mũrurumo mwerũ. Nĩkĩ ũratũtwarĩra Matu? Nyambe njokerie o rĩngĩ aigithia othe ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa matũiyũkĩtie na kũgũra project citũ thĩ mwena wa Matu. Matu nĩ twendetie project makĩria 10. Twambĩrĩria Masinga Plains, tũgĩthiĩ Amani Gardens phase 1, tũgĩthiĩ Amani Gardens phase 2, tũgĩthiĩ Faraja Gardens phase 1, Faraja Gardens phase 2, Faraja Gardens phase 3, Faraja Gardens phase 4, Katutu 1, Katutu 2. Tukiuma hau tũkĩingĩra Baraka Gardens. Baraka, ndabĩririkana haha. Twamimerekerie haha. Twamimerekirie haha. Tukiuma hau tũkĩingĩra, tũracoka tũrathiĩ kũ? Shani. Tũrathiĩ Shani. Ĩĩ, Shani Gardens. Shani tũtirakĩhingũrire hĩndĩ ya gĩthurano. Nginya harĩ gacĩra ta karũĩ nĩ hathirire. Ĩĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩtigarĩte kũu. Koguo rĩ, no na rĩu kwa ihinda rĩrĩ rĩ, ũkũigua Shani nĩ kĩrĩra rĩ, ũmenye rĩu kwa ihinda rĩrĩ rĩ, twaingĩra Matu Ayana Gardens, the Reke twambe- newest project. Na nĩngwenda tuone mbica icio cia kũu gwĩtagwo Ayana. Yes. Ona nĩngũciĩrorerwo haha nĩgetha nyone kũndũ. Kũu nĩ Matue. Matu, yes. Matu. Matu rĩ, why Matu? Tũrutie hau. Nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ aigithie Matu? Number one, Na nĩcio icio mbica tũrona hau. Nĩcio icio. Ĩyo nĩ taũni ya Matu. Twĩ mataũni ya Matu, tũingĩre acio nĩ aikari mathirũkĩrie thĩinĩ wa mũgũnda ũcio wa Matu. Nĩwona aikari harĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũtemete barabara ĩyo, tondũ ngwĩraga Ĩno ĩroneka o haha. Ĩni. Ithuĩ nĩ tũtemete barabara ĩyo na tũka make sure nĩ twa mĩ compress. Nĩwona ici nĩ barabara cia thĩiniĩ cia mũgũnda ũyũ wa Matu. Koguo ũhana ũguo. Na rĩu kwa ihinda rĩrĩ rĩ, arĩa magathiĩ Saturday rĩ, magakora tũirigĩte. Na to ũguo, mũgũnda ũyũ already nĩ twenjete borehole. No maya mothe nĩwona nginya kwĩna thitima, nĩwona kwĩna neighbor, tarora neighbor ũcio wĩ hau. Na mũgũnda ũyũ wĩ Kivandini, na nĩ ndagĩka 12 tu kuma Matu town, only 12 minutes from Matu town. Na reke ngwĩre, bwana Njoroge, nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ kana nĩkĩ kĩngĩtũma tũcoke Matu? Nĩkĩ kĩgĩtũma tũcoke thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ? Number one, kĩrĩa gĩatũma tũcoke thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ kana tũcoke mwena wa Matuu rĩ, kĩndũ kĩa mbere, Thika rĩ ĩraheirwo 15 billion nĩgetha ĩkorwo ĩna expansion na nĩgetha Thika. ĩtuo city. Thika. Warikana nginya gũthoma ndeto icio ngathĩti-inĩ. Actually, it will be the first city thĩinĩ wa Mount Kenya, the first city kuona korwo atongoria aingĩ thĩinĩ wa Mount Kenya twanakorwo na city ũmenye twĩ city ithano. Nĩguo. Twĩ Mombatha, twĩ Nairobi, twĩ Naikuru, nĩkũ kũngĩ, twĩ Gĩthumo, nakũ kũngĩ. Na rĩu nĩ gũkorwo ya gatano, twĩ inya, twĩ city inya thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ta imagine rĩ, atĩ city rĩu ĩrĩa ĩngĩ, the next ĩrĩa ĩrongoreirio na ĩmũrĩkĩtwo rĩ, na nginya ngĩigua ũkiuga atĩrĩrĩ, nginya nĩ ĩkinyanĩirio ikĩro cia gũtuo county, tũkorwo na Thika County na Kiambu County o haha. Ngũthikagĩrĩria mũno. Ta njĩra atĩrĩrĩ, city wona yahingũka rĩ, ĩrahingũrwo na bilioni 15. What does that mean? Number two, na ũmenye tũgeraga mwena wa Thika. Thika, barabara ya Thika Garissa Highway rĩ, ĩrĩa ĩgũtwaraga nginya Matuu rĩ, barabara ĩno ĩra expandwo na nĩ ĩhetwo mbeca na reke ngwĩre, already ũrĩa ũhetwo mbeca, ngwĩciria rĩu no gwĩkĩrwo akaunti-inĩ, ahetwo 5.5 billion. Twĩ hamwe? Akĩnenga 5.5 billion rĩ, icio nĩ mbeca cia kũ expand kĩ barabara ĩno ya Thika Garissa Highway, na nĩyo ĩgũtwaraga Matuu. So the reason why tũragũtwara mwena wa Matuu nĩ kuona rũciũ, na ũmenye ithuĩ tũikaraga thĩ nona nĩ ũrĩ wona binoculars ĩkaga atĩa? Ĩyo na kũndũ kũraihu, ĩgucagia mbica ciĩ kũraihu. Bas, rĩu nĩyo mbica ĩrĩa tũmagucĩirie tũkamarehera haha. Project ĩno tũramĩendia 280,000. 280. 280,000. Na ũrakĩnjĩrĩte wĩna Easter offer, kaĩ ningĩ ciagĩikara 280? Inclusive of title deed. No rĩu nĩ ũndũ wa Easter offer rĩ, ndwakĩmĩgweta na launch yayo rĩ nĩ Saturday ĩno ya tarĩki 8. Koguo rĩ, tũkakorwo tũkĩmahe mũthenya ũcio na 260,000. 260. 260,000. Ĩyo No nĩ cash buyers. No rĩu ĩ, ĩyo tũkahe mũndũ wa mũndũ wothe ũgakinyithia magũrũ Saturday akuĩte mbeca cia kũbuku, Saturday only, Saturday offer. No mũgũri wa cash rĩ, tũkamweheria 10,000, tũmũhe 250 inclusive of title deed. Gũtirĩ marĩhi mangĩ, gũtirĩ thimũ ĩngĩ ũkahũrĩrwo, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgakwĩra na gũkũ kana no any other hidden charges. Gũgũtwara nĩ burĩ. Kwa mũndũ ũrĩa ũkũbuku ũmũthĩ rĩ, ndũ aheana, ta cokera na mbeo. 0718 00 44 55. Koguo nĩ ekũrengerwo ngiri 30. Ĩ. Ĩni tondũ Mũgũri wa cash. Angĩkorwo nĩ 280, wanjĩra nĩ mũrendia 260, na ũrĩa ũgoka Saturday rĩ, Yes. nĩ akendire 250 cash. Yes, 250 Koguo nĩ ta cash. egũsave ngiri 30 kũhũra kũbuka ũmũthĩ. Yes. 0718 00 44 55. Na no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ona ihinda rĩrĩ ĩtia mabu rĩu, tondũ korwo nĩ ũririkana rĩrĩa twathire cani rĩ, na nĩ wonire rĩ, kũrĩ andũ marakarire mũno, makiuga rĩu mũraregete gũtũtũmĩra mabu nĩkĩ? Na aigithia aitũ rĩ, no arĩa matũraga maigithagia na ithuĩ na arĩa matwĩhokete nĩ ega mũno, tondũ ũrĩa mekaga rĩ, metagia title kana metagia mabu mbere. Koguo no tũmere atĩrĩrĩ, ĩtia mabu 0718 00 44 55. Actually rĩ, tondũ threshold ya booking ĩkoragwo 100,000 rĩ, no wambe ũikie 50, ũgĩthiĩ rĩ, ũgathiĩ gũkinyaga kĩea gĩaku. Na ũmenye ithuĩ ground tũthiĩ twamaconora mũgũnda ũcio ũrĩ na title, na nĩndakwĩra mbeca icio nĩ inclusive of title deed. Ta njĩra kuma hau ndawona rĩ, hau gabara kau ndona ũthondekete rĩ, nginya rami-inĩ nĩ kilomita cigana? Nĩ kilomita 3.5. Kilomita 3.5. Yes, no ĩkomeire, reke njuge ũraingĩra na barabara ĩyo, na nĩ barabara ĩra expandwo, na nĩ ngamerĩra tondũ ũcio nĩ mũtongoria na ndingĩkĩgweta haha nĩ ũndũ wa disclaimer. Ndingĩtiga kũgwetera haha tondũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩtangatha kwene. No nĩ ngamonia, nĩkĩo ndĩra magoka, nĩ ngamonia kwa nĩ he nyũmba wona harĩa, nĩ ngamonia nĩ kwa mũtongoria ũrĩkũ. Tũrĩ onao hau, na ngamona mũtongoria ũcio ena igweta rĩrĩkũ kana ena nĩkĩ nĩkĩ gĩtũmĩte ũkĩikare hau. Na ndĩmere nĩo mokangaga kũu kahana ka state lounge. Actually, reke ngwĩre, mũgũnda ũyũ wĩ thutha wa rĩrĩ, nona governor's office, no mĩona governor's office? Ndamĩona, ĩno yakirwo nĩ Mũtua. Bas, thutha wayo rĩ, harĩ barabara ya Kivandini. Tiga ingĩrĩte rĩu mĩciĩ-inĩ ĩyo kana ingĩrĩte na hau thĩiniĩ, na hau Kwa hau njĩra nĩho mũgũnda ũcio. 200 280,000. No kũrĩ mũgũri wa cash mũthenya wa Saturday rĩ, tũkamũhea 250,000. Na nĩyo nĩ nginya na title? Inclusive of Mũgũnda ũcio title wĩna deed. title thaa ici? Atĩrĩrĩ, Njoroge, ndĩragũconora nĩ ũndũ wa ũguo. Aca, ngũmũndũ ngĩũria atĩrĩrĩ, wĩna title atĩ oka angĩũka na magana make merĩ ma 50, no agreement? The do's and the don'ts. Ithuĩ tũtiendagia mũgũnda ũtarĩ title. Tũtiendagia na tũtirĩ twendia. Kĩrĩa gĩtũmĩte kambuni ya Golden Dream nginya ũmũthĩ ũndiconoka, nginya ũkĩ nĩ ũiguaga maũndũ maya magĩtwara nĩkĩ, tondũ nĩtumĩranĩtie ngoro na nĩ ũthuthurĩtie na nĩ ũtũĩ. Reke ngwĩre, bwana Njoroge, nĩ kũrĩ mũndũ mũngĩkuruhania nake ũkorwo wĩna gĩconoko. No ndakwĩrire haha na ngĩra aigithia na ngĩra hĩndĩ ĩmwe ngĩra atĩrĩ, Kamau, thĩna ũrĩa mũnene nĩ rĩrĩa ngagwo haha, thĩna ũrĩa mũnene nĩ rĩrĩa ngagwo haha, thĩna ũrĩa mũnene, namba yakwa to ĩrĩa ndũkĩmĩũĩ, nĩ rĩrĩa ũkamĩhũra igue ndũranyita. Ũrĩ wahũrĩra ũtukũ no mũkanjaga. Aca. Bas, ũria eroreria, ũria aigithia. Ndĩrenda gũgũtunya ndagĩka 3 ũtũtarĩrie mũtaratara wa kũgũra mũgũnda. Yes. Ngũtunya ndagĩka 3 akamĩra cokete ningĩ kũu Ayana. Yes, maita maingĩ, bwana Njoroge rĩ, kĩrĩa gĩtũmaga kambuni, reke tũhutie ũhoro wĩgiĩ kambuni, kĩrĩa gĩtũmaga kambuni cicũngĩrĩrie kana citonyererie andũ mathĩna-inĩ rĩ, nĩ hĩndĩ ĩrĩa kambuni yarega gwĩka kĩndũ gĩtagwo due diligence. Mũthenya ũmũthĩ rĩ, Njoroge ena Njoroge Holdings Company Limited, Kahũre na Golden Dream, na producer witũ rĩ ena Kimani Kimani Company Limited. Tweterwo mũgũnda matu tũikũrũka ithuothe. Broker to iria kwanja cirakũrorera mathaa tondũ nĩ ciramenya Kahũre e njĩra agĩũka, nĩ ciramenya Kimani e njĩra agĩũka. We ũkagwa mũtego-inĩ wa gũkorwo ũkĩgũra mũgũnda ũcio na haraka, ndũneka kĩndũ gĩtagwo due diligence. Mũgũnda rĩ, we ũtanamba kwenderia andũ rĩ, wagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria ha? Number one, ithuĩ twĩ ta kambuni ya Golden Dream rĩ, twambaga gũthiĩ ground. Tũtiĩrĩrwo mũgũnda nĩ broker, tũgoka tũkamba tũkamenyana nawe na tũkamenyana na family yaku. Angĩkorwo wĩ atumia erĩ kana atatũ, tũkameta hau, tũkamba tũgaikara thĩ, tũgeta ciana ciaku, tondũ no nginya ciana cikorwo cirĩ hau nĩgetha cikuruhane thĩinĩ wa mũtaratara wa kwendia mũgo Mũgũnda. Tondũ nĩ a megayagĩra igai, ithuĩ ti njiarwa ciaku, koguo no nginya tũmarehe hau. Number two, tuona twarĩkia kũmarehe hau rĩ, tũgathiĩ mũgũnda, ũgatuonia bacon inya cia mũgũnda ũcio, ti buroko rĩu terĩa ndakuonia harĩa. Ũgatuonia bacon inya cia mũgũnda ũcio. Angĩkorwo ndwĩkĩrĩte, tũgakwĩra amba wĩte surveyor wa thirikari, ti surveyor witũ, wa thirikari, tondũ nĩwe ũĩ boundaries cia mũgũnda ũcio, nĩgetha rĩrĩ, angĩkorwo mũgũnda ũcio nĩwangĩagĩra brother yaku rĩ, one ũkĩkĩra, no ti ithuĩ tũrekĩra. Number three, wona twarĩkie kuona mũgũnda rĩ, tũkamba tũkarĩrĩria bei. Twaiguithania bei rĩ, tũgakwĩra tũnengere copy, tũnengere original title deed, twambe tũmĩone na maitho. Twamĩona, tũkoeka copy, tũgagũtiga, tũgakwĩra umagara, thiĩ na wega, thiĩ gwaku wete riboti itũ. Number four, tukauma hau tugeta surveyor witũ, because mũgũnda wothe ũkorwo wandĩkĩtwo in hectares, nwanyita thĩinĩ wa title. Ti acres. Ti acres. Na nĩ ndĩroka twari ũhoro wĩgiĩ features of a title deed, tabarĩra ĩyo ĩngĩ. Nĩgetha ũmenye harĩa ũratunywo na harĩa ũtaratunywo. Ĩ, na nĩgetha ũmenye atĩrĩ, measurement cia mũgũnda cikorwo cikinyĩte atĩa. Ithuĩ rĩ, tũgoka tũkoya surveyor witũ gũkũ ofici, nĩ tũrĩ surveyor witũ, tũkamũtwara ground, tũkamwĩra atĩrĩrĩ, amba convert itwerwo nĩ 20 20 20 acres. No 20 acres rĩ, yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ kĩndũ 0.04 0.4 something, eh? You convert it by 2.47 1, nonyita wona wa convert rĩ, tũmenye mũgũnda ũyũ acreage yaguo rĩ, tũkwendagĩrwo ĩka 20 nĩ mũkinyu. Koguo hectare ĩmwe ĩkoragwo na kĩndũ ta 2.5. Yes, ĩkorwo na 2.4, yes, to around 2.5. Oh, around 2.5 around acres. 2.5 acres. Acres, eh. Yes, hectare ĩmwe. So wona twathiĩ harĩa rĩ, surveyor witũ rĩ aga confirm kana bacon iria ciĩkĩrĩtwo nĩ mwene rĩ, mũgũnda ũcio nĩ ũkinyĩte ũguo, because of a dispute rĩmwe nĩ ũkoraga mũgũnda wĩ title nĩ ĩraiga kĩndũ kĩnene, no ground rĩ nĩ kĩndũ kĩnini. Na nĩkĩ handĩkagwo approximately? Ĩ, tondũ mũgũnda wothe wandĩkwo approximate nĩ kuma to nginya nĩ ũtindiaraga, ta rĩu ũngĩtindiara na kĩndũ nuthu ĩka rĩ, kana mũtingĩrĩa kũgũrana. No ithuĩ rĩ, no nginya tũ confirm ground ũrĩa ĩhana. Na to ũguo, surveyor rĩ ambaga gwĩka atĩa? Surveyor ambaga kũgũra mabu kuma kwa Survey of Kenya, mabu ĩrĩa agoka nayo, tũtikĩmonete copy ya title, agoka nayo ground, tũkona buroko ĩno ũguo ĩcoretwo rĩ nĩguo, nĩgetha ndũkae gũtũtonyeria kwene ũgatũreheria thĩna rĩrĩa tũrĩkĩtie kwendia. Na kĩndũ gĩkĩ, maya nĩ mamwe ma maũndũ marĩa matũmĩte andũ aingĩ makorwo makĩona thĩna rĩrĩa marenderia Tareke aigithia. Njũrie kĩũria hau ũracira, nĩgetha tarĩu mũkĩgũra mũgũnda ĩ block rĩ, mwene nĩwe wagĩrĩire kũruta thukuru na amenities kana nĩ inyuĩ mwagũra? Nĩ ithuĩ, tondũ ithuĩ atwenderie broko. Ĩ, nĩ ithuĩ. Ũcio nĩ wĩra ũtakĩrĩ mũtina. You see why nĩ ithuĩ? Nĩkĩ? Tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrenderia andũ aingĩ. We are doing now a subdivision, koguo nĩ ithuĩ tũrarehe community ĩngĩ, nowe enyika, e sole proprietor, enyika harĩa. Koguo nginya barabara no mũgũrĩte? Eni. Mũkĩgũra mũgĩtema barabara ĩno ya mita 9 rĩ? Mwene ndakũmenya mũrateĩka cigana, ũcio ti wĩra wake. Easement ya thitima? Ũcio ti wĩra wake. Easement ya maũndũ ma nĩ mũ consider maũndũ mau megiĩ ũhoro wa thitima, maĩ na siwa? Atĩrĩrĩ, no tũkĩgũra nĩ kũndũ gĩtagwo, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo boundaries thĩinĩ wa mabu. Ũkĩgũra rĩ, nĩkĩo mũndũ agũraga mabu, nĩ kwĩraga haha nĩ hakagĩra kĩna. Na nĩ kwĩraga barabara ĩno nĩ ya mita 20 kana nĩ ya mita 17 kana nĩ ya mita 12 kana nĩ ya mita 10. Ti inyuĩ mũdecidaga bara No, ĩrĩa no, no, mũkwenda. no, it is the government. Mũgũnda, reke ngwĩre, Kenya yacorirwo tene. Ti ithuĩ. Ti ithuĩ tũthiaga kũ-decide atĩ thirikari haha nĩyo ĩgoka kũgera. Ithuĩ tũ-decidaga gwitũ kũrĩa twagũra. Tũ-decidagĩra block-inĩ ĩyo. Na nĩkĩo ona mũgũnda ũcio ũtemete barabara. Nao, wona waingĩra kũrĩa thĩinĩ wa mabu ya thirikari, gũtirĩ mũndũ ũngĩcenjia. Number 5, Bwana Njoroge. Yes. Tukauma hau tugathiĩ gwa cibũ. Nĩ twa confirm. Rĩu tũthiĩ gwa cibũ. Cibũ. Cibũ Kamau. Andũ aya nĩ ũmoĩ. Family ĩno nĩ ũmoĩ. History yao ĩhana atĩa? Agagĩtweretha tũkarĩkia. Twauma hau tũgoka tũgeka search, na ti search ya kawaida, tũgũra kĩndũ gĩtagwo green card. Tũkera mũndũ ũrĩa wĩ harĩa atĩrĩrĩ, tũkera wakiri witũ atĩrĩrĩ, tũtaramba kwandĩkanĩra kandarathi, ndigĩtie point ĩmwe, tũtaramba kwandĩkanĩra kandarathi rĩ, amba ũtwandĩkĩre marũa twambe twĩtie green card. Tũgeka green card search. Green card is a blue or green manila paper that gives a history of a land. Mũgũnda tũtanamba kũgũra rĩ, mũgũnda ũyũ wandĩkĩtwo Kamau rĩ, wa Kang'ethe rĩ, ũtanamba kũingĩra hau rĩ, wambĩte kuma kũrĩ ũ? Aya marutire kũ? Mũgũnda ũcio warĩ wa succession, no wagairwo. Buroko nĩ yatinangirio atĩa? Ĩgatũhe history. Na mũgũnda wa one wambagia gwĩ thirikari, ũgoka kwĩ mũndũ, ũgoka kĩndũ gĩtagwo title issued. Ũguo nĩguo green card yugaga. Twauma hau Bwana Njoroge rĩ, rĩu kumania na hau tũgeta mwene, tũkamwĩra maũndũ mothe maku nĩ clear. Rĩu kumania na thaa ici, ũka rĩu twandĩkanĩre. Tũkamũria wĩna wakiri, kana tũhũthĩre wakiri witũ, tondũ ithuĩ ta kambuni ya Golden Dream nĩ tũrĩ wakiri witũ. Angĩkorwo ena wakiri, o mũndũ arĩhe wakiri wake. Wakiri makaiguithania na makandĩkanĩra, na reke ngwĩre ona ithuĩ twĩ ta kambuni tũtiĩtĩkĩrĩtio kũgũra mũgũnda cash. Ithuĩ ta kambuni nĩkĩ? Because we are spending millions of money iria mũthenya ũmwe no citonyerere. Koguo nĩ kũrĩ mĩtaratara ya kũgũra mũgũnda. Ũthiĩ ũikie mbia bengi na ũkona ĩtagwo trails. Reke ngwĩre, hau nĩho ngũkaga. Ithuĩ twĩ ta kambuni ya Golden Dream tũtingĩoya ngiri igana kana ngiri mĩrongo ĩtano ona angĩkorwo nĩ maĩ ũrekĩrwo thibitarĩ na nĩ ũratwenderia atũkũrehere mbeca cash, tũhe account. Tondũ mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ, nĩ tũrĩũrio na ithuĩ mwagũrire atĩa. Mwana wa mũndũ ũcio angĩyumĩria rĩ, auge baba ndekĩrwo, reke tũhe for example, nĩ weta mũthuri, nĩ wamũnengera ngiri magana matano, ĩta deposit, kana mirioni ĩmwe. Wamũnengera rĩ, warĩkia kũmũnengera rĩ, athiĩ na hau, acemania na mũhĩrĩga ũrĩa. Ndanainũka ona kĩ? Ndanainũka. Na wanathoma ngathĩti-inĩ. He kiss to, he mũndũ wahũrirwo kiss harĩa Maragwa taũni. Ngiri magana mũgwanja. Kiss of death. Na no meciria cia kwendia mũgũnda. Nĩ mũgũnda Endetie endetie. mũgũnda na gũkũ Kajiado. Bas, ta reke ngũrie. Family ĩngĩrũga arĩa mendeirio mũgũnda ũcio rĩ, mũngiuga mwagũranirie atĩa? Angĩkorwo kwanja ti handũ mbeca cionekire kĩrĩa kĩaneanwo. Yes, we do RTGS. Na nĩkĩo ũmenye tũtingĩra eroreri kana aigithia matigagũtwĩkĩre mbeca cash. Na ithuĩ tũnengerane mbeca cash. We do RTGS. RTGS yonanagia atĩ nĩ twagwĩkĩrĩra Kamau Kamau Holdings ciringi ngiri magana merĩ ma 50 kana mirioni ĩmwe kana mirioni igĩrĩ. Ciĩkĩra akaunti-inĩ yaku. Na to ũguo, title ũmenye tũgĩthiĩ bengi rĩ, tũtwaraga kĩndũ gĩgwĩtwo copy ya title na agreement kandarathi ka ũrĩa ũratwenderia na kambuni ya Golden Dream. Bengi ndĩga transaction hatarĩ kĩndũ kĩu. Haya, he mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ, ĩretwo Kamau Kamau Holdings. Hiyo 250,000 niweke wapi, because I can see it is a nice place for future investment. Hũra namba ĩno zero seven one eight double zero double four double five. Zero seven one eight double zero double four double five, ugo he account. Na ndũgatũme kũrĩ namba ĩyo, ugo he account. Tũcokera namba ĩyo rĩngĩ. Zero seven one eight double zero double four double five. Ugo he account. Na account ĩyo ĩrathoma ti Fred Kahũra. Aca. Golden Dream Land and Properties Limited. Very good. Yes. Haya, he andũ maroria rĩrĩ, kũrĩa Nanyuki. Taito, taito, wanjĩra, nĩ kũhutĩtie taito nĩ ira-, taito nĩ nyũmũ. Na kĩu nĩkĩo nyambanĩirie nakĩo. Yes. Ndauga atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩgwĩtwo numbers, mũgũnda taito kũruta nĩ process. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Taito wambaga gũthiĩ, mũgũnda wambaga gũthiĩ gwa surveyor. Mũkoraga taito ĩyo. Mũkaheo kĩndũ gĩtagwo mutation. Mutation nĩ kamũhe new numbers. New numbers nĩ nyumu. New numbers ciarĩkia kuma rĩ, nĩgetha ĩthiĩ kwĩ registrar. Na nyambe njokere thirikari ngatho, tondũ thirikari nĩ ĩrekire reshuffle. Nĩ ũririkanaga gwĩ kũndũ kũrarũnganagwo, is it Nairobi? O Nyahururu? Andũ mararũngana igũrũ rĩgiĩ registrar. Njuge nĩ gwĩkĩtwo reshuffle bũrũri mũgima. Registrars, registrars, mekũnĩrwo. No, that doesn't mean atĩ ndũkwĩgwatĩra title yaku. Icio nĩ cigwati imwe iria andũ marehaga. Koguo rĩ, no ithuĩ we are working 24/7. Na ndamera atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũgũrĩte Nanyuki before the end of this month, na nĩngũcoka haha mweri ũtanathira, title cianyu mũkorwo mũrĩ nacio. Before the end of this Title month. acio a Nanyuki title ciao nĩ ikuma. Title cianyu. Tucokie Ayana tondu nikuo kweru, kuu nikuo kwina kiria kieru, nigetha turike kuri kiria turarikiriria. Ayana Gardens. Matu- Na Ayana riminite atia, by the way? It's beautiful flower. Ihũa rĩthaka. Ini Ĩ. no menye ũkũgweta ihũa rĩ, ihũa nĩ rĩ mũnungo, nĩ rĩrĩ kũgucĩrĩria, na ihũa rĩ rĩgucagĩrĩria njũkĩ ĩrĩa ĩtarathanaga. Rĩtigucagĩrĩria njũkĩ ĩrĩa ĩ haro. Ũmenye njũkĩ nĩ cia mĩthemba ĩtatũ: nĩ kũrĩ waka, nĩ kũrĩ security cikoragwo ciĩkĩte ũguo, na nĩ kũrĩ iria hihi cikĩrangagĩra queen harĩa ũguo. No ũkũigua ihũa rĩ, ũkorwo ũkĩmenya nĩ kĩndũ kĩrekwo nginya pollination, atĩ kuma ihũa rĩrĩ nginya ihũa rĩrĩa rĩngĩ, ũguo nĩguo mũgũnda ũcio ũhana nĩ ũndũ wa gũthakara. Na tũkĩhutagia Matu Ayana Gardens, Matu Ayana Gardens, this is the newest project. Gaka nĩko kana gaitũ karĩa kerũ mũno thĩinĩ wa kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited. Matu Ayana Gardens nĩ ndagĩka 12 kuma Matu Town. Ũkaingĩra harĩa Kivandini, ũkaingĩra na barabara-inĩ ĩyo, ũgacoka ũgathiĩ ũgatũngana project itũ. Project ĩno rĩ, nĩ twenjete borehole, koguo ũhoro wĩgiĩ maĩ nĩ sorted. Number two, kwĩna aikari thĩinĩ wa project ĩno. Number three, nĩ tũtemete barabara. Number four, mũgũnda ũcio rĩ nĩ fully baconed. Saturday rĩ, ndũgathiĩ kũrania atĩrĩrĩ atĩ haha rĩ bacon nĩ ĩrĩkũ na haha bacon nĩ ĩrĩkũ. Ũrabatara tu na nĩ free, nĩ site visit nĩ free, nĩ tũgagũtwara free. Ũrabatara gwĩka atĩa? 0718 004455. Nona barabara ĩno ĩyo, tarora mũgũnda ũcio gũthakara, tarora mũgũnda ũcio kwĩiga. Mũgũnda ũcio, reke ngwĩre, nĩ metha. Nona haha ũguo wĩigĩrĩre thimũ na ndĩrainama, ũguo nĩguo mũgũnda ũcio ũhana. Na gũtirĩ, ndakwĩra atĩrĩrĩ, he kanyamũ tũitaga nĩ ũrĩ wakora, nĩ ũrĩ wathiĩ harĩ na nyuki, ũgakora harĩa maĩ maigagĩrwo atĩ nĩgetha macoke na thĩ na macoke na igũrũ harĩa ikwĩte-inĩ. Ũguo nĩguo mũgũnda ũcio ũhana. Wĩ flat. No ũthime maĩ maikare mũgũnda-inĩ ũcio ũguo, koguo gũtirĩ kĩharũrũka, na mũgũnda ũcio nginya gatagatĩ gũtirĩ handũ hena tuge ituĩka. Ituĩka nĩ kuga atĩ hena mwatũka mwena ũyũ na mwena Kana ũyũ. kũndũ maĩ mageragĩra. Gũtirĩ. Koguo ndĩmere atĩrĩrĩ, mũthenya wa Saturday twĩna open day nene mũno. Saturday no. Saturday no ya Mweri tarĩki 8. 8, na nĩkĩo nĩyo twĩna offer ya Easter, na nĩ tondũ andũ rĩ, nĩ ũndũ wa reke ngwĩre, Easter andũ imwana nĩ cioyaga ngari cikoigua ciathiĩ Naivasha. Vasha, ĩtagwo Vasha. Vasha. Ũtanamba gũthiĩ Vasha rĩ, ndũthiĩ Vasha mande tũkorwo tũrĩkanĩtie ũkorwo wĩna kĩndũ gĩaku, tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno kana kĩndũ kĩrĩa kĩega mũno ũngĩtigĩra njiarwo ciaku nĩ kĩndũ gĩtagwo mũgũnda. Na president araigire atĩrĩ, na Kamau nĩ ahutirie hau, na na tukĩmuramura tuona he kũiga na kũigithia, atĩ kĩrĩa kĩratũma andũ akũrũ arĩa mekuo mbere itũ, aciari aitũ, makorwo na thĩna nĩ atĩ matiaigithirie na matiaigire. Na Kamau ahĩngĩka ũhoro wĩgiĩ mũtaratara wĩgiĩ gũkorwo ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũsave, ndagĩka ĩmwe tu, Kamau, mbeca cia mbere wanyita, ti nĩ kũrĩ gross na nĩ kũrĩ kĩ? Net. Nĩ kũrĩ net. Mbeca ciaku cia mbere wanyita, gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ kĩa Ngai, maraka ithatũ 10. Ũhoro wĩgiĩ gifts na offering cirio hau, koguo gĩcunjĩ kĩa Ngai ti gĩa gũtwara children's home. Aca. Niĩ ndirĩ mũhunjia, no mũndũ nĩ ahunjĩrio, no mũndũ ũguo Kũrĩa nĩguo ũthiaga kanitha. tũigue ũrĩa maandĩko maugĩte: "Bring your tithe in my storehouse." Gĩcunjĩ gĩa 10 Haya. nĩ kĩa Ngai. Number two, gĩcunjĩ kĩa 20 nĩ gĩa saving. Wagĩrĩirwo saving ĩyo ũkorwo ũkĩgũra mũgũnda. Ta rĩu ngũrie, ngwĩre bwana Njoroge na bwana Kamau, tũkũhete mĩtaratara ya kũgũra mũgũnda. Ruta deposit ya 100,000, ambĩrĩria mĩeri 6, koguo 20% ĩno no iria nĩ wambĩte gũsave, no 20% ĩno ya mũcara waku rĩ, nĩyo ũrĩ tũrĩhaga twĩta Golden Dream. Mathabu mahũthũ, twendie mũgũnda 280,000, waruta 100,000, watigia mbia cigana? Watigia 180. Haya, 180 rĩ, cigana nĩ mĩeri 6 ũrabatara Nĩ ngiri kũruta mbia 30. Haya, o mũthenya nĩ ngiri cigana? Nĩ 1,000. Bas, koguo o ithaa tũtiga gũkĩria hau. Ona ndigwĩcirĩtie. Nwanyita? Koguo ndĩiga ũguo nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo bottom up approach. Mũndũ wĩ harĩa wa bodaboda, mũtumia wa thoko, aranĩria hamwe na ithuĩ 0718 004455. Nĩ kũrĩ mũndũ oiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa nĩ twaigua harĩa na nyuki tũtigarĩtie buroti igĩrĩ kana ithatũ, twendagia 330,000, na ĩhutĩtie barabara proposed road ya Endana Mutirithia Road, na kũrĩa mwena wa Malindi rĩ. Marereni. Marereni rĩ. I love Marereni. Wĩna 100,000 rĩ, ko Golden Dream wakĩambĩrĩria 50 by 100. Ũngĩenda ĩka 1, ĩka 2, ĩka 3, ĩka 4, na Malindi tũgathiĩ tarĩki 14, tarĩki 14, weekend ĩno ĩngĩ ĩroka, Friday ĩno ĩngĩ ĩroka, tarĩki 14 nĩguo tũgathiĩ Malindi. Ũrabatara gwĩka atĩa? Kũbook na 35,000. Wabook na 35,000, tũgagũtwara, ũkamba ũgakinya Bacon. Mũgũnda ũcio nĩ tũirigĩte, tũtemete barabara. Mũgũnda ũcio twakĩte obici nene mũno ĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũcio. No Saturday no ngari ciothe na andũ othe twerekerie kũrĩ mwena wa Matu, 0718 004455. Nĩ nĩkĩ kĩrathekia Kamau? Kamau anjĩra ndagĩka ciaku 30. Ũcihũthagĩra wega ũrĩa ciagĩrĩire. Ĩ, ndagĩka ciaku 30. Ĩ, tondũ arĩrĩ bwana Njoroge, Nairobi rĩ, nĩ reke ngwĩre, ona mũndũ nĩ aroraga nginya mũndũ ũcio ũrĩa araiga, tondũ ndirĩ na guoya. Na kĩndũ kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩrĩ na guoya rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo title. Ndĩmere atĩrĩrĩ, kwa ihinda rĩrĩ andũ nĩ maraiguĩte mathĩnĩkĩte mũno na magate mwĩhoko na makaigua kaĩ matangĩambĩrĩria kana matangĩthiĩ na mbere. Ndĩmere atĩ twĩ ta kambuni ya Golden Dream, we shall never, na gũtirĩ hĩndĩ mũgaconoka nĩ ũrĩa kũigithia hamwe. That's one assurance. Number two, bwana Njoroge, hĩndĩ ciothe tondũ nĩ njigua nginya ũgĩthoma SMS ciakwa mwena bwana Kamau rĩ, mũtikanaigue guoya na ndũkanaconoke kũgweta kambuni ya Golden Dream, because na ndakwĩrĩra haha na ndanera Kamau, Kamau, tũkoranwo nawe kana ũkamenya ndirĩ sawa itagũtũmĩire ka message wiki ĩmwe kana wahũraga thimũ ndũranyamũkĩra. Na njĩra atĩrĩ, aigithia aitũ, aigithia inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũmĩte kambuni ya Golden Dream ĩrũgame hau. Ngai ambĩrĩire ithuĩ director no marĩtwa marĩa mũndũ aheagwo ma obici nĩ ta mũmemerekia. Na ndĩmere atĩrĩrĩ, atĩ inyuĩ mũrĩ a bata mũno ngoro-inĩ citũ, na nĩkĩo tũtakamũconora na nĩkĩo tũtagetĩkĩra kũmũnengera kĩndũ kĩrĩa gĩtarĩ kĩanyu. Koguo ndamũthaitha, mũthenya wa Saturday rĩ, ithuĩ tũgũ twĩna open day. Ithuĩ ndũigua mĩtaratara ĩrĩa ithuĩ twĩkagĩrĩra nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ we nĩ wakorwo ũkĩgũra mũgũnda mwega na kambuni ya Golden Dream. Ithuĩ ndũigua mĩkakati ĩrĩa twĩkaga. Ithuĩ ndũigua nĩ tũcemanagia na cibũ, na mũthenya wa Saturday nĩ mũgacemania na cibũ wa itũra rĩu. By the way, nĩ mũgacemania na atongoria a thirikari na to ũguo, bwana Njoroge, mũtigakora atĩ nĩguo tũrekĩra bacon Saturday ĩyo. Nĩ njĩkĩre. Mũgakora bacon twekĩrĩte last year, not this year actually. No karora kana bacon ĩyo nĩ nyũmũ, ũkamba kũrora wakinya hau. Na ningĩ ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ũgoka ũkinyange bacon, na to gũkinyanga, nĩ kwĩgwatĩra. Thank you. Na ũkĩgwatagĩra rĩ, kuwa mbeca cia kũbuku. Asante. Yes. Thank you mũno. Thĩinĩ wa studio, Kamau, Kamau, ũmenye ũmũthĩ ũmũthĩ na ciĩbarũa igĩrĩ, tondũ ona nĩ ngwĩra Kamau director, na ngwĩhoka Kamau director nĩ araigua wĩna mũgeni. Ĩĩ, Wĩna mũgeni. nĩ akinya. Ũracoka nake. Mũnyui wa njohi nĩ Rĩu akinya. ũkũrĩkia na mũgeni na ũthome mohoro ma thaa 3. Nĩguo gũthiaga. Ĩĩ, tondũ mũndũ ũrarĩkia na mũgeni rĩ, ndũkwehera haha, ũgũkorwo nĩ Na ũgũthoma. niĩ nĩkĩo ndoka thaa ici nĩgetha mburĩki ũguo, nĩgetha rĩu nĩ ndarĩkia na wa njohi rĩ, nawe ũkĩrĩ ũthome news. Nĩkĩo ndoka mbere nĩgetha njũrie kahũra kĩũrio kĩmwe tu. Nĩ kũrathondekirwo ngwatanĩro ya endia othe rĩu akĩrĩa A mĩgũnda. A mĩgũnda. Yes. Ah, na akorwo ndirahĩtia wĩ mwaria wa andũ acio. Nĩguo. Nĩ mikakati ĩrĩkũ mwĩnayo kana mĩbango ĩrĩkũ ĩho ya kweheria rĩrĩ rogue tũkũmeta atĩa, real estate companies meo makoretwo magĩtwenderia rĩera mandĩkĩtwo nginya magathĩti? Reke nyambe njĩre mũndũ wothe ũraruta biacara ĩtarĩ genuine thĩinĩ wa endia mĩgũnda, your time is up. Ndingĩkorwo ndĩ mwaria, ndingĩkorwo ngĩũka haha ngĩaria ũhoro wĩgiĩ kambuni ya Golden Dream, njoke ndĩ mwaria wa andũ aya othe na njoke ngaconoka, tondũ nĩ ngakorwo ngĩka speech ĩyo kana nĩ ngetwo ngakorwo ndĩ ũmwe wa officials. Twĩna Kenyua a Martin, acio othe nĩo twĩ officials harĩa. Ngacoka niĩ ngaconoka igũrũ rĩgiĩ gũkua mĩtharaba yanyu. If you are doing the wrong business, your time is up. Niĩ ndatũire ndĩ mũmemerekia, bwana Kamau. Niĩ ndirĩ na CV ĩngĩ ndĩrandĩka gũka kũrehe gũkũ kwa Inooro. No, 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 no. Niĩ wĩra wakwa nĩ gũtungatĩra mũingĩ. So if wĩkorwo wĩ hau, na njĩre mũigithie wothe na njĩre mũndũ wothe ũratũrera haha, if angĩkorwo wanagũra mũgũnda ugacoka mbeca ciaku cikarĩo, ti kũra ciũraga, cikarĩo nĩ andũ maikarĩte thĩ magacibangĩra rĩ, mere thikũ ciao nĩ thiru. Na mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa association ĩyo nĩ tũramũvet. Gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe, Kamau, under my watch as a spokesperson, ũkaigua mũthenya ona ũmwe atĩ andũ arĩa na tũkũmareha gĩtangatho, by the way, very soon, na tũkũrehe nginya ũmemerekie mũrĩhĩre. Yes, we, maybe next time, create time for us and we shall pay for that. Nĩ tũkũrehe ũmemerekie mũrĩhĩre twĩta officials tũke haha tũmere atĩrĩ, these are the companies, ĩyo nĩyo list, na twĩre atĩrĩ, mũigithia ndũkanagũre kũndũ kũngĩ angĩkorwo nĩ ũrenda gũkorwo mbeca ciaku ci safe. Fair. Na kambuni ĩmwe rĩ, ti Golden Dream. Koguo ndingĩkorwo ndĩ mwaria na ngũre atĩrĩ, bwana Kamau, na no iga wega mũno. Nona kamũira gĩcanjama kĩu kiumĩra mwaka ũyũ, twarĩ na haha tũikarĩte haha na ndĩna kĩndũ gĩtagwo title nyingĩ mũno. Ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, andũ nĩ ihinda mekanyire, tũtingĩka mahĩtia marĩa maithe maitũ mekire. Nĩwe ndũngĩkobia ũrĩa ng'ani ũrĩa Njoroge ekire, tondũ angĩkorwo nĩ ahĩtirie nawe kobia mahĩtia mau, nĩ ihinda rĩa kũrũnga. Ndĩmere atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ wothe ũragũra kambuni iria tũkũgweta, tũgoka tũgwete haha, icio nĩcio wagĩrĩirwo kũgũra nacio. Asante. Nake mũndũ wothe ũtaingĩrĩte rĩ, nĩ ihinda rĩu ũke rĩu wĩingĩre thĩinĩ wa association ĩyo. Koguo tũcarie. Thank you. Twethe na ndĩ spokesman wao, na njokerie arĩa othe, officials othe, mũndũ ũgwĩtwo Kinyua Martin, mũndũ ũgwĩtwo Agnes, mũndũ ũgwĩtwo Thuku, inyuothe ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri wanyu, o hamwe na patron witũ, mũndũ ũgwĩtwo Bwana wa Cũri. Koguo ndĩmũcokerie ngatho inyuothe na ndĩmere atĩ ihinda rĩa kũruta biacara ĩrĩa ĩtarĩ yo, ihinda rĩu nĩ ithiru. Asante. Reke tũrĩkĩrie hau nĩgetha Kamau acokerere na mũgeni wake wa avocado, na acoke athomere mohoro maitũ ma thaa 3. Thutha ũcio nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Na mũndũ ũcio avocado rĩ, akĩmere atĩ o harĩa ũngĩona mũgũnda mwega wa kũhanda avocado rĩ, nĩ Matu Ayana Gardens. Asante. Na nĩ Saturday. Kamau ndarenda kũigua hau ha gũthoma mohoro. Ndarenda kũigua ũguo, nĩ wamũhinyĩrĩ, nĩ wamũhota. Royal Mabati Factory Limited nĩ kambuni ĩhotanĩire harĩ gũthondeka mabati ma thogora mũbacĩrĩre, metiragia rĩera rĩa mahinda mothe na ma